Piga simu sasa tukure story. Thank you very guys. Thimu ira ndenda kuhura haha. Nini njekire surprise yako ya Mansa imo? Anuma muno. Ye ajora yake. No regure kiuge atia. Ndukamake nie reke nguonie mi he mundu njui huragira thimu na ndangiakuoya. Aya. Kana tweke challenge yo ya surprise. We wahurira waku nani wakwa nae waku. Na wira iyo wanyu. Ona hurira mundu atoe story. Yes. Sawa. No nie ndirambia na my best friend. Ndamuhurira ndakage kuoya. Na atoe story. Ya atoe story. Nie ndena thimu ya my best friend. Twendanite muno. Ndi ndamuhurira thimu ever akaga kuoya. Reke tumuhurire umuthi. Na ndimwendete muno na niyo ke ndimuhurire thimu ndimwendete muno. I love ni njui ni mukuigua ria mukwenda kuigua kwani nataka kumkopa I love this man. Hello. Hello. Kwero atia my friend. Gutie na uru. Ni tamaka uria unjikite we. Niki. Tukwikaga challenge ya riri. Andu aria ungihurira thimu matari maya ni nduri waga kuoya thimu yakwa. Ungenetie muno waithaka. Wahura yaga kuoya. Woya hau. Magai akurathimage. Tutire na njori wa. Ndi kirathi na ndio yaga thimu. Aya we kirathi? Giandu. Cukuru. Urathomera ki? Urathomera ki waithaka? Mano muturire-ini mathomo no matithiraga. Hau naho ndaiguire nginya muratagu akiuga muinaga nake onake ari o thukuru. Thire ndo akwirwo guo riu turakiri tongia tukembe tukigerio ya tugwicoka thukuru tio gwikorwo ati andu aria mataraina ati nio matarathoma. Kora atanyagite. Kora agitanyagite tondu ndirecire wini-ini no witio githomo. Cukuru ri. Ndugamaga gwakwa na mundu uria ukuithagia no caibo tondu ndathuraga. Ndera jimu. Urangiothe wakogwera wakwa. Riu waithaka hena andu aingi muno makiri ma andu maraguthikiria mamilioni. Angenda kumenya aracokire cukuru ku. Twenda kumenya cukuru aracokire ku hihi. Cukuru ijokete o nyumba ti ati ni ati homeschool. Ureka homeschooling. Arathoma kina. Urathoma kina ki? Laiti ndakonda thoma ri porwa temethio rugaga ni. Ngoma. Ndakore porwa temethio rugaga atiriri. Marire njaro mwendwa. No kamwira njikirite hau ri. Nyuma hoguo hakiria ha Matheni San. Matheni San ni muini mwega muno no uthome maundu maingi. Bororia akinire no kuhinya iria na uki. Yo ni homeschooling. Riu uraguthomithia. Ukoragwo wi mwarimu waku we wihike. Niwe yathe wihe bureki. Wihe homework. Wihe homework wihe ranji. Wihe rutha rwa guthi kioro no nginya wihoe. Kaneko out. Mwina practical cio guta mapoem uguo. Uga wihike. Rio ikio kauga. Ruo kaini vovu riu ni ne ikoragwo thiri ni wa ndina Karaiku ndina waitha kana ndina master. Cokera ati mwina nau. Ndina Karaiku. Ngai. Waitha kana master. Ukamugira shairi. Riu acio nio njugagira shairi wa nyumba. Karaiku kuiana atia? Utina uru. Ni wandeire. Ni wandeire. Ni githomo. No wacokire cukuru? Ndio nie nduike serious. Tondu no igua Saimo ria gucambia kana nduma mitambo-ini mu makirathi. Ndikiuma kirathi no ndigwithikagiririo kahora. Kwa umbali. Ni ndirathoma. Ndamenyete serious in reading. Atige o kucambagia. Di. No igua ria atucambia nawe? No ihinda riake no rigukinya. Koguo he kaundu uramenya gake. Ni. Riu murathoma mwi waitha kana Karaiku na master?
Eto ya ithuothe. Riu ate wamba wathoma rwimbo rwa Mother and Son. Ndathoma na insani ate gukamero iria na uke. Ku ne kuga atia? Gukamero iria na uke. Riu nikio nguthomaga niguo understand ndaona ni andu aria marereirwo dynasty-ini tondu ungirerwo wega no ni ciana iria wigua cikirwo Gikuyu kiugaga cireretwo na iria na uke. Niwe yandikira ciana ta icio ni iriku? Acha riu ndinathie uhoro wa kiria wa disadvantage na advantage tikirite hau. Waboko understand the concept. Waboko understand the concept. Cietagwo disadvantage na advantage. Cietagwo examples of dynasty children. Niwe nacio hau wekira example. Nicio riu icio advantage na disadvantage. Uga githomo tikemwe. Ena ruo rwa ndemethio. Uga marire njaro. Ku ne kuga atia? Kuga atiriri wereke marire tu njaro reke makuone uri ukuo we marire njaro tuikara uguo tuikarite we. Riu ukwenda kwira njorua yakwa thiete tondu ni gutirite retuma nayo. Ndanata gwikinyia mawoi na igå tå kä mwete no atiri å ndå no twakä mu present wega ati weka atia nä twa present wega were wanjori wa mereria muthikiriria atia teta njori ndå gwä re gå thikä rä ria athiä na mbere na kå mä rä rä ka woi na makihoere ona nie ndiramenya gutwarwo kuno akiona mwana ni aragitwarirwo akarore nyamu majige mawe ini tona irudi gororio kumenya de mwana jeshi yo to momo yale ona wewe mojesi woi matikari ganero neni post we ukoragwo rutagira ko post yaku ni riku we post yaku ni riku nyina ukoragwo njuite mwana jeshi kuma guciarwo one nyu muinagirwo jeshi mwegoko kana ni muinokire one ginya cio ni marathamio ginya cio riu tugwetereire tukarigwo tukororio kuriu kwina transfer roka kwina transfer karigwo atiri no na tamiri twarirwo kundu kwa nyamu na nona kare nini kuo kwarehire thina maundu maya nyamu na kare ni ciuka wega na sami pati acheje na no kwaracokirio kwa nyamu ale gwara imeta na jerane sina fatara deliverance dagi kulino makofi koma ciume bara ya mwiri riu na niguo kulino nao turaigua mabunjite record riu no kumuhura ngome ni kuri matigarite akulino ngoro tawaza kare wa ndaro aca rwathi wa jeni ucio ni mukulino ngoro ena kamwana ni ndi ararutire aragikira ngoro okeruto mutu agitwara ngoro kai ni rukungu na ungi Zebedi Obedi karega koma nyeki-ini Obedi na Teresa ni ararutire arekira ngoro Obedi Teresa uriku uria winete thina ni umagwo araumire thina-ini aragikira ngoro iki ngoro ndurabatara gutinda ukioha riu ni wamereria guthikiriria ni ndamuumiriria kai by the way watetirwo kereni aca ni ona matingiciria kunjita kana wewe umwe aria makomire no turaigua amwe ni makomire mekirite maski ni ona matingikira mecirie kunjita ni ukuriganirwo ni nguriganirwo moyo na manjira ndiririkana wamudia
Ngai. Uramera we ni ukoragwo wi murwaru. Ni thihi. Ona matingirahotire kunjita ona matingijita. Niki? Ona matingiciria. Niki? Aisha marati ona kanya ni marerito matigathie iki. Ego mone kanya mwa kunyiteka. Ni matoma thengeti kuyanika. Igirokire 20. Wewe sacrifice your sheep. Barera kwati we tukere mundu. Ona naitero dana njira. Na muina nake. Nake. Naitakei. Batienda mbeca ini. Marekora mechwani mefite. Ndonoria naitakei aragira gwita niki? Naigua ajirie no memera kwa marahutithio kindu kiega na merirwo matigathie mari. No we ni ungiathire. Acha ni ndingiathire tondu riri. Ndona ni ndokira tene muno ni andu ndathia gwithukuma twakirokaga haria guo ha Spencer no akirika na rucini tene na no akimenya ni uria ndirakiona hau ndigikiringithania na gugithia haria. Kiri rona gwa Spencer. Coka riganirwo. Kiringithania tena tumaguta. Acha oi. Ni wujete muthenya ta wa Monday. Muthenya wa itoka. Monday no uthie. Monday no uthie no gutikiro ndiragika riu Monday tigwicoka. Na riu ungithie urio ungithie urio ungitetera mukenya atia? Riu tugikinya ni uhoro wa Kenya kumatetera riu to tukiririre na tuge bue ithe na turakiona maundu ri makiharaganite ona ndirakirigwo andu marauga cani irakiruta wira kirakiruta kwao kana ceno iraruta na kimenyano. Oguo tugikinya ni uhoro wa muthikiriria ni tukurira ni tukuigua uru ngoro. Ongerera atia? No turakiona mathino haria ni arume maronga tutikiriraga niki. Ona ni ria ndiarika gukara kwariraga ri. Kona tari muciarithanio wa Nyeri na mukena na kiria na Murang'a tondu Murang'a ithe tutikiriraga. Yarere Dubai. Kani ale muciarithanio wa mucericeri. Na ndoi. Aterere Karaiku. Watumire ndukanirwo muno. Wateithia njorua yakwa athie atia? Mere tumeyumirerie. Tondu herago wigua gwitheca ndukiri ruo. Muigua. Ni. Nio methecire. Nio methecire. We wameraga atia? Ithe tutiakiri kuria kwa muthe. Muthe uriku? Muthe uriku? Tutiakiri kuria kwa muthe kiria Omolo Odinga. Wekagira kampeni. Ni ndari mwena ucio. Na riu nwakiona thirikari gatagati riu mwi thirikari-ini. Aca riu agitutigarire. Tiragitigirwo tuking'ethetie. Riu mwina jeci. Twina jeci. Turathie kuria irenda. Irenda atia we ukigua tondu wothiaga irabu-ini? Ni nditi ona ni tukanire ndiui. Ukiboria wega ri. Ndio butari bora ingira thini. Ndio tikatikaga nao hau nja kamwira njikirite. Makaiga atia? Ona matiui. Ukumateithia atia we wita mukenya? Wi njorua yakwa uthi kameme-ini thimu-ini. Ni kumere mathie kwiyumia uguo meyumitie. Meyumiririe.
meyumirie tutigetie mwaka umwe miaka iri maugi uria ningi mekwenda kuingira njera iri kwingi kana methece muigua ringi kana methece muigua ringi koguo we mwari na Beni Githae murima ona ni ndari o mwena ucio ni twari na Beni Githae no ni nwitia kinyire rwimbo nikiathikiriria nikio itashautire hakuna kushout na gutie kwenda Beni Githae aria okabata akunda wothe no nginya uricokathi ndinduira Dani ndamenya ni Dani kuka ni rero Karaiku ni mundu areta Dani Dadi Erika moko ukurikia na kwira muthikiririe teto turenda kuoya thimu haha yaingira ya ngoni acio mena mapuresha matikamake moke manyihanyiria mapuresha mao mainire mainire uguo mapuresha maharuruke ndugitane na ikuru rucio rucio tikiri na ikuru kuri uguo ni undu wa kiria ni undu wa ki ni uraririkana acha kenda ukirikie na nituhetwo baba ni tuhetwo barabara ni baba wa nyucio wa tuhetwo barabara ni uginga ni muthe turathi hakenja oginga Odinga barake eto bara ni muthe twari mwena wake no agithikiriria keigue twauma hau hwaine tuingire haria uguo ndiraririkana haria uguo Ashaki Town ni ugacoka wingire Ashaki Town o rucio ruru o rucio ruru hwaine Saturday twarahuke o kuria uguo kundu gwitagwo Tani ko Waithaka na goko turari kuma hau Waithaka tutikirikiririe haria tutikingire Sunday haria embassy embassy goko kwa Rose family guikaraga nayo ri coke riu Monday riu ndikingire haria OJ haria uguo HQ Monday ni mweri imwe family wa mitarira ku acio manyona hata muruti wa wira ndagitonga reka tugweta reka tuarere ni ukugeithia family ukigeithia family nigetha matigagicokie ni ngugeithia family yakwa yothe hari eri na wakianda na warugo yuke magaithike me haria mari meko mwana wakianda na warugo kata huyo fala kana hiyo simu acha tuchukue hii simu nyingine serious atirere Waithaka soka kirathi tuinukei it's been a minute riu no tugukomba fea ndaguikurukaga twethe mundu mwina kanyamu ati Doni ni ugutukombera fea Ngoni no ure mathara ni ndi aracokitwo ni arona tigarite ndagika ithathatũ tutikumucokerie na ithuĩ na biru ndokoe Doni ni ugututumira kindu